tondo ni mwakiuga tutikamenyesia mucii uge uria waheirwo mugo uge uyu watuhurukia ucio wari na guka wanyu maitho ni makuona nduma na matu makuigua ruhuho ni guge uria mwarega rĩu tũkũrora na kũu tũteng'eretio nĩ nduma tũhuhĩtwo nĩ rũhuho na ndũmĩrĩri nĩ mwarega atĩ mũtikoneke mũrĩ thutha nĩ arĩa marũmĩrĩre kĩhonia. Kwĩna kĩũria andũ makoretwo makĩũria, na nĩ kĩũria kĩhũthũ mũno ona kana kĩritũ mũno. Nĩ maroria mũndũ mũgo rĩ no nĩ tũkoretwo twĩna mbara nyingĩ ya mũndũ mũgo na ĩkũyũ-inĩ mũndũ mũgo arĩ mũteithia wa rũrĩrĩ na mũgitĩri wa rũrĩrĩ. Mũndũ mũgo nĩwe naniĩ wamba warĩkia kwĩmenya atĩ niĩ ndĩ ta niĩ ũguo ndombirwo nĩ Ngai kana ndaciarirwo nĩ awa na maitũ ndĩ kĩheo kĩrĩa ndaciarĩtwo nakĩo kando na gũkĩra gũthiĩ gwetha mbeca na gũthiĩ kũruta mawĩra marĩa mangĩ mothe niĩ ndĩna kĩheo gĩakwa kĩrĩa supernatural gũtarĩ mũndũ ũngĩ ũngĩhota kũndunya o tiga niĩ njagire gũthingata ndĩmenye. Na ĩkorwo mũndũ mũgo akĩrĩ mũru ngwĩciria gĩthũkagĩra nda ya nyina nĩkĩo gĩtũma mwana aciarwo anyitĩte mbũgũ mũkaiga atĩ nĩ ũrogi no ti ũrogi tondũ nĩ kĩheo kiumanĩte na kwĩ Ngai we mwene na nĩkĩo twĩna agota aciarithania tondũ mũciarithania nĩ mũndũ mũgo nĩkĩ ena ũgĩ ũcio mũingĩ kana mũndũ ta mũruithia onake no mũndũ mũgo. Tugaga nĩ kũrĩ nyamũgo na mũndũ mũgo. Nyamũgo nĩ mũndũ wothe ũhetwo kĩheo o gĩothe angĩka. Ũndũ ũrĩa wĩkagwo nĩ ta mandagĩtarĩ kana arimũ acio nĩ nyamũgo kana ũndũ wothe ũngĩgũteithia thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Mũndũ mũgo nĩ ũrĩa ũhetwo ũgĩ ũcio wa Ngai wa kũgitĩra kana kũmenya marĩa Ngai arenda kana marĩa arenda tũmwĩkĩre. Mũndũ mũgo nĩ mũgongoni kana mũndũ ũrĩkĩtie kũmenya kĩheo kĩrĩa aheirwo nĩ Ngai neither nĩ kĩoruithia, kĩoragũri ona kana ũturi. Mũndũ mũgo nĩ warĩ ndagĩtarĩ, nĩ wagitagĩra rũrĩrĩ, nĩ wahungagĩra rũrĩrĩ kinya mĩtĩ na nĩ wethagĩra rũrĩrĩ kinya kĩhonia. Wanaruona ana rumenya nake utakanyuereire doi karelita rĩrĩa mũthũngũ okire bũrũri-inĩ wa Mũgĩkũyũ nĩ agegirio nĩ maũndũ marĩa onire namo maingĩ nĩ mamũkĩgirie. Ĩndĩ nĩ erĩtwo atĩ Mũgĩkũyũ nĩwe ũkagiria athane bũrũri ũyũ tondũ ũgo wa kũrĩa kwao nĩ wamenyete atĩ kĩgongona kĩa Ũngai Gĩkũyũ-inĩ warĩ ũthingu, wendo na ũrũmwe. Nĩ twagĩthomire one tũgĩthoma nginya tũgĩthomora gĩkĩ kĩanya kerũ gĩtũinĩtie mbĩri 1961 tũkĩrwa na kĩhĩ nĩ kĩandihirie kĩandihia rĩ rĩu ndainũka mami nĩ anjũrie nĩ kĩĩ kĩandihia kĩma nĩ kũrwa tũkũrwaga itũra ritũ nĩ harĩ na mũndũ mũgo rĩu mũndũ mũgo ũcio nĩ ndagĩrĩirwo na nĩ ndatahĩkirio na mũndũ nĩ gũturumithio kĩragwo tue mata ndagĩka wariganĩire ũguo ndagĩka wariganĩire mwĩrĩ gĩkĩ kĩanya kerũ gĩtũinĩtie mbĩri korwo nĩ ndoĩ thima ũgĩ ndwambagĩrĩra ningĩ-rĩ irimũ nĩcio imenyi iria nene ĩni nĩ kũhĩngĩcwo nĩ kĩhĩngĩci wa kĩhĩngĩca. Andũ aitũ rekei ndĩmwĩre atĩ no nginya tũcoke na thutha twĩyũrie atĩrĩrĩ rĩrĩa mũthũngũ okire bũrũri-inĩ witũ wa Gĩkũyũ-rĩ ũndũ wa mbere nĩ amenyire mũndũ mũgo nũũ kwaria ũhoro wa ma nĩ atĩ mũthũngũ ndamenyire mũndũ mũgo nũũ na niĩ ngĩrora nyonaga mbara yake kana ngarari atĩ nĩ hagĩire na ngarari Mũgĩkũyũ akorio nĩ mũthũngũ atĩrĩrĩ mũndũ ũcio wanyu mũgwekaga atĩa nake akamũtaarĩria mũthũngũ akamwĩra ũcio nĩ wit nake Mũgĩkũyũ akamũũria atĩrĩrĩ we kwanyu nake wit ekaga atĩa arakĩmũtaaria akamwĩra aca witũ ndekaga ũguo witũ ndoragaga ndekaga atĩa nĩ kũhonia honagia andũ nake mũthũngũ akamwĩra
Au hanyu atakiri dagitari. Ehe, dia muiso makara dia kikimwira atiriri. Ehe, ni tukimwita witch doctor. Akikimwita witch doctor gitukania maundu meri matiganite. No ni kuriguo arigirwo mundu uyu no tondu kwao gutiari na mundu tocio. Magitharia maito ate mao ni momega. Riu ndungimenya iriyo kaneteo. Mundu mugo ni atumagira indo maita matatu kuri mundu mugo wa mwano kuri mundu mugo wa bogo na kuri mundu mugo wa kuragura mundu mugo no umwite kuri andu aria metago mundu andu ago ta mugo wa joki gicuki ona washuka ni undu wa gucuka miti naguo mwano metago miano kana Kenya tondu ni ari Kenya ya guthuka mwano wake kuri mundu mugo ucio wa mwano nake bugu ciake shumaga kuri Kenya kana mwano wa uraguri nake ni kuri kirori ritho kana agotacio acio nao matumagira uraguri wao wa kuona maundu matiganite kana maundu matari ma kawaida mari aragoraga kamenya ati ngai ni arenda undu muna kuri wa kuri uyu wa bogo na no metagwo wa bogo kana bogwa acio no mathukaga mwano wao na bogo ciao aria maciaragwo na bogo ciao magacithuka kana magacita thi ikaheana woni wa ngai kana woni uria marenda utuike guo mundu mugo uthiaga ugagicokerio ugo waku wa ngara naguo tondu mundu mugo agiciaragwo okianjiriria ena mbugu ithuĩ turi agikuyu ni tuciaragwo na mbugu na no uciarwo uthiururukeirio ni njogu uguo no kuga weyo nawe ĩrĩa mundu mugo uguo ĩ mundu mugo mundu ũrĩa wĩciragia atĩ ni mũrogi tondu ni tugukire tukihenio ni mumuoneire mumaitha ate mundu mugo ni murogi asa mundu mugo ni mundu urikitie kucokerio ki hinya kiugiake ki maundu mari agirirwo ni gwika ango ni kuragura wewe mundu furani wina githina wina kiyo kana nie kana urio ngi mwina kinguki kinyitwite kwanyu kana o karamiti kana o bara ciothe ni mwendaga mukeyetha mukemenya atiriri ni kigiki kiaria mucii twatura na bara ici ciothe ni undu wake uguo mwiku tondu ari mundu mugi ni ahotaga gugithathaura agicoka uthingira kwi mundu mugo akaragurirwo akerwo kwanyu ni giki kiraria kwanyu kana kiria kingi mundu mugo ari mugongoni kana kioni gia gutuonera maria mebere maria mahitukite ona maria tureka kwa ihinda riri mundu mugo ni ari hinya uria ati niamenyaga uria muci wa mundu urebatara kana uria ngai arenda kuga thini wa muci ucio muci ungiaga mundu mugo kana utari wa mundu mugo hari maundu maria mangihanika kana more kurimo ta kurokero ni nyoni njuru ifataraga mundu mugo muiretu kana mwanake akiendana makiendana no nginya kubatane mundu mugo ni undu wa gukorwo mwana ucio niguo mwana mwanake kana muiretu ndagakorane na nyoni njuru uguo ni mendaga maroranio kana mbugu ciao ni ikuhanana kana maundu mao ni magutwarana nikio kwendekanaga mundu mugo andu mangiaga mundu mugo ni magaga maundu mamwe maria makumanyitithania na ngai na nikio mundu mugo afataranagia thini wa ruriri umenye he karugano keragwo na ni katikarugano ni uhoro wa ma ati hidiria guthungu okire kuria tumutumu nyiri mu Scottish oka akirora thingira wa mundu wetagwo wainga wainga ri mundu mugo muthungu akirorera akiona andu maragaraini magakoma kuria kwa wainga
makara arerera kuo akiriguo kai mudu ya maheaga ki agika uthuthuria wake eka uthuthuria wake muthungu ucio muscottish uriekire ni ati ni macokire makirehe dwari kana murimu wa muhare arehe muhare na muhare ndo agikoretwo kuo thini wa gikuini na ona ngirorera thene mairia cikoragwo kuo cia kuonania uhoro wa ndwa ya kwao matari moka guku ni ati oma ni mari na muhare kwao kaguo riria arehire muhare na kuria kwao muhare no ari na dawa okire akirehe andu na thini wa itura riu makirora kwa wainga tondu makiui maundu macio matwarago kwa wainga ariwe mundu mugo nigetha mohorerwo mathie wainga nake aragura murimu uyu ndwari witu kaguo ndaumenyaga nake muthungu akihingura thingira wake haria tumutumu akimeta ho andu aya magithie hau tumutumu makikoro we ari na dawa akimahe dawa na magituika akuhona andu acio niho marutire karwimbo tondu mugikuyu ni igaga history yake karwimbo-ini makiambia kuga ati nie kwa wainga ndigacoka ati nindahunyukite ngiuma kwa wainga na ku ndigacoka no ni tondu ni mahakitwo ira kuria muhare mari naguo magikihana ta mahunyukite ati mundu uyu mugo wa mateithitie miaka na miaka agituika wa kunyararwo ni undu wa kaundu kamwe ka maheni karia karehetwo ni muthungu ni tukwenda muno tucoke na thutha twiuria atiriri maria tukumetie marehirwo kia wega kana marehirwo kia uru no ni uru muno tugaturagira urimu tugage ati niguo mwega na ringi ni gutetwa ateire kiria kiega woi wanaruona anarumenya nake utakanyuireire ndoi karirita ni twagithomire one tugithoma ginya tugithomora gieke kyanyakero gituinetie mbiri korwo ni ndoi thima uge ndwambagirira ningere irimo nicio imenyi iria nene eni ni kuhingicwo ni kihingica wa kihingica magithania maitu ati mao ni mo mega ugate uge uguikie utoi riu ndungimenya irio kana iteyo roro rui no rucokire mukaro ni tucokie rui mukaro unduire witu ni tuingire thingira gaturumo na ikomo thingira.com utondo ni mwakiuga tutikamenyecia mucii uge uria waheirwo mugo uge uyu watuhurukia ucio wari na guka wanyu maitho ni makuona nduma na matu makuigua ruhuho niguo uge uria mwarega riu tukurora na ku tuteng'eretio ni nduma